Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakwenyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwenyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya ma rucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai oretha nyingi, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe. Torora ruothe,
gĩtarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa
mathire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thĩĩa-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ
ona kiohoinio giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunurio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunurio no kunurio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri wa 7 ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunuria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunurio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Ririkana ni Friday ya mweri 1 mweri wa 7. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Ni Bishop John Gethire gakinya tene. Amen. Tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches, oho nitugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe. Na mugikinya mugoka mwihariirie gukunurio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda. Twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Akurathime na gwike wega. Nindakena ni tondu wa gukuona wina thayu na wina gikeno kia Ngai. Ni kwenda twambaniririe na Ngai, tutwarane na Ngai, tuikaranie na Ngai na tuturanie na Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Na ndiretikia kuri na uria Ngai witu atuthagathageire kiumia giki, kuri na uria Ngai witu atuhaririirie kiumia giki, na nijui wihokeku wa Ngai witu ni ukuonekana. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tuingire mahoya-ini na ndiretikia twi hamwe muno, tunyitanite muno nigetha tuhoe mahoya ma rucini kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, na nigetha turie rutha, na nijui Ngai witu ni egutuhe rutha ruria tukumuria. Ni kuri ihoya rimwe ndirenda athaithi Ngai na etikia mahoe. Ni kuri ihoya rimwe ndirenda uhoe wi wiki, ona riria wihithite, ona riria wiku, ona riria wi wira-ini, ona riria wi nyumba gwaku, ni tondu ni wega kugiaga na mwerekera. Ni ndiretikia Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku. No ni ngwenda mwitigiri Ngai o wothe ahoe ihoya ria kuhithwo guoko-ini kwa uria uri hinya. O bururi-ini uria uri, o itura riria uri, uhoe ihoya ria kuhithwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twi kigongona-ini tuhoe ihoya ria kuhithwo ni Ngai. Mwathani arotuteithia muno, na Ngai witu arotuhotanira muno, na Ngai witu arotuiguirira tha. Ungihithwo ni Ngai ni kindu kia bata muno na ni undu mwega muno. Mwathani arogocwo. Ni njiguite tha ni tondu andu twaritie andu matiganite, andu ingi muno ndona matanyihiire igana rimwe. No ukona ni kurabatarania mwitikia o wothe o haria ri ahoe Ngai amuhithe. Ndi haria ndi hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda ria kwigutha githuri. Ihinda riri ni ihinda ria kwinyihiria Ngai muno na kwambararia Ngai muno na kuhoya kuhithwo muno.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana, nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai gũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku. Ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title deed na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira. No gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku, na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩtũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake.
ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ, aya nĩyo ariũ a maitũ, na nĩyo arĩ a maitũ, tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria, na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, ũrĩa thĩ ĩno ĩtarenda kũigua na ĩtarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye, na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo, na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ, no ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai, ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai, ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ.
tutikoinamirira ndamathia, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira ngai cia mbari, tutikohoya Ashera, ona tutikomitambura handu. Na tondu ni uri tha na ni uri hoti, tutikoingira ihiko-ini cia rume kwa rume, tutikoingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia, tutigotongorio ni fedha na dhahabu, ona mbeca iria itongoragia thi. Muthamaki wa thamaki tukurugama wega kiugo-ini giaku. Tutikoingira igongona-ini iria ikoiragia ngoro Mwathani igatuma wende kunina thi. Tutikoingira thiini wacio. Na tondu ni uri tha, tuiguirire tha. Tondu ni uri hinya, tuhotanire ngai kigongona kia ma. Muthamaki ni tondu ni uri thayu, he ngoro citu thayu na meciria maitu mahe thayu. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayu. We uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩĩtwa rĩrĩ. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba ndukae kuriganirwo ni ithuĩ, ndukae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndukae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ no gathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe, nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna. Tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki, ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku, Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya,
kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ, nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twa gũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũhe twa kũhoya, wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na igongona cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesũ nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana. Wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria, arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Jesũ nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe
mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha, Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe, arwetĩkĩra gũikarania nawe, na wega wa Ngai witũ ũrotwĩka wa gũkũigana. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 harĩa kamũra-inĩ ga 25. Jeremia 7 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 25, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre direct thĩinĩ wa Jeremia 7:25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25, na nĩ tũhathomete, tũracoka thutha hanini. Kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ, matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ, no nĩ kũrema maremire, makiumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao. Atĩ nĩ kũrema maremire na makiumia ciongo, na waganu ũkĩingĩha gũkĩra wa maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nĩ waganu mũingĩ gũkĩra ũrĩa maithe maitũ maganĩte. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. No na kũhana ũguo-rĩ, Ngai witũ ndagaga gũtũrekeria kiugo gĩake, ndagaga gũtũrekeria mũnabii, ndagaga gũtũrekeria mũtũmwo wake. Ngai ndagaga gũtũtũmanĩra rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Tarĩ gũkĩra, arokĩte gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo atũmane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ-rĩ tũtiraigua, ithuĩ-rĩ tũtirathikĩrĩria, ithuĩ-rĩ tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndiũĩ andũ marenda mahunjĩrie atĩa ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũndũ etaũkwo na emenye, no tige gũkua thĩ ĩno to gũtũũra, ũtige gũkua thĩ ĩno tarĩ o mũico. Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ: meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno-rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai-rĩ, no tendete Ngai-rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene.
no imathe no wiguithanĩtie na Ngai witũ nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai, na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩkĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua na rĩrĩa twĩ woro-inĩ. No twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra.
na mwire ni muturiku reke inde mwire mwire ngwenda gukuririkania atiriri ni kuri no turongi ugatura ehe kianjikari uyu ndirona uguo niguo mwire uhana ari na ri ithe witu ni hinda ria kwambiriria kurekia kirio turagwo nyitite ni hinda ria kwambiriria gwitigithukania no nduria mwire uyu wendete ni hinda ria kwenda Ngai muno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwire waku Mwathani arogocwo turenda tuigue atia na twirwo atia ni anabii aya a Ngai arokaga guturokera gututumira rucini ati nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia nabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie no riri mutigana kunjigua ona kana mugitaga matu no ni kurema maremire makiumia ciongo kumia kiongo biu na makiagana gukira maithe mao waganu uri kuo wi iguru muno ari na ri ithe witu na andu angi marona tari fashion ya maundu andu angi marona tari riu fashion na muturire na design Bwana asifiwe sana no ni wega nguririkanie ngwire mwiri uyu wi guku ni mwiti na mwiri uyu ni ukararagia Ngai ruta mwiri waku kwenda Ngai na guthura maundu ma guthira Bwana asifiwe sana mwiri uyu gutiri kindu gitei uhonokio-ini ta mwiri no Ngai atuiguirire tha ariu na ithe witu twambe miri ino na twambiririe kurutira miri ino magongona ma gwitigithukania nayo Mwathani arogocwo maundu ma gwitigithukania na mwiri uyu tondu wina maundu maingi muno urenda na gutiri kindu kina ihoto kiugo-ini kia Ngai ta mwiri miri no ina ihoto muno mwiri Jumatatu ri ni gukorwo na mahoya ma rucini aca itagwo Black Monday tondu indo ciothe ni turahuthirire weekend ri riu Monday ni muthenya itagwo Black Monday ni andu a wabici ai Monday nduri ndungihota gwika Monday nduhota gukiria mutwe ni tondu wa hangover cia weekend ucio ni mwiri Tuesday kwina fellowship kwa kuria kwa nyina wa Mirigitau nona kuria kwa Muguti kwina kuria kwa wa Muguti uria Steven kwina fellowship na turenda tukinye thenya thaa 4 kari kiturathi gwika mwiri wi ngarari muno na kiugo kia Ngai ni ngathie no kwa Muguti ni gugagikarika Mwathani arogocwo ni gugaikarika kuu riu Bwana asifiwe sana tondu mwiri ino twinayo titeria yaturaga na Elijah Ngurunga ino yendaga kuhoera ndufe-ini ino yendaga kuhoera mirengeti-ini ya manyoya Mwathani arogocwo ino titeria yatungataga na Musa kuria kirima-ini ino miri omuthi Ngai arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana ino titeria yakoragwo na Elijah karuu-ini haria gake Ruthi ino irenda guthie swimming pool itinde swim na Elijah kuria nake akinyua tumai to karuu ngurumo-ini cia no ino uyu mwiri
ai urenda guthie swimming noguo niguo mwiri uhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotuhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende, na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship, we kũrĩa kwa nyina wa mĩrĩ kaguma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira-ĩ, ambĩrĩria gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ, aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka-ĩ mwĩrĩ atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini, no menyerete ndibĩ cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ, maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai, nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ, hakiri ngĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũgũra thĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndahũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku, nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte gũcera, ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga, tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwenda hoereke. Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga, no mahonokie.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ ngari ngĩgathambia na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30 ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ? Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop, ngari nĩ there. Ona ndĩtoro akĩmenya ũyũ ndikũmũkĩria kĩ akome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagurumũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos. Ngĩra Ngai ke nganjĩra thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩwagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yumĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩ ũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya roho wake mũtheru no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo.
toko kurira uyu tindi umuthi toko ti kuuma utinde kana uthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27 we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigana kũigua, ona ningĩ nĩ ũkameta na no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko, akwĩre ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩria ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka, aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ na metwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ aigana ũngĩĩta na matigwĩtĩke mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ aigana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ?
Bwana asifiwe sana. Umuthi no metaga makwa ndiraigua ne matu na mundu agathi kuria rathi. Unake ni atugire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Unake ni atunegeneire. No kirabu gitiragwo ni kiranegenera andu. Gitiragwo ni kiranegenera andu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathima mũno. Ngai nĩ agitire andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai, tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondu ndahina itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondu nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire no ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe ni ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũmorĩire o kũũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũũragi ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B. Ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Tathikĩrĩria ũigue, ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtetĩkĩraga gũtarwo. To rũrĩrĩ rũtendete gũtarwo nĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Haha nĩho thĩna ũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũũra. Hau nĩ mũgwĩtĩkania nani.
ukoima kanwa-inĩ kao biũ. Nginya ona arĩithi ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire ukoima kanwa-inĩ kao biũ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya ngoro-inĩ cia arĩithi. Nĩ ũmorĩire matirataũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gũtirĩ andũ morĩirwo nĩ ũhoro wa matathĩnjĩri Ngai na arĩithi na ahunjia, tondũ nĩo magũkorwo marĩ a mbere gwĩkĩrwo tiki nĩ mũmena Kristo. Ataya nĩ a mwena wakwa na moigaga nĩ a mwena ũrĩa, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire, nĩ ũmahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra. Ũkora biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa ma nĩ ũtũrĩte, nĩ ũtũthirĩte, nĩ ũtũrĩire ũkũra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no koima kanua-inĩ gaitũ biũ. Tondũ korwo nĩ tũretaũkwo, korwo twĩna ũhoro wa ma, na korwo ũhoro wa ma ndũthirĩte thĩinĩ witũ, nĩ tũngĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na kĩhunjio kĩngĩrĩ kĩmwe. Tiga rĩu ũguo kanitha wenda gũtuĩke ũmwe, kiugo kĩa Ngai kĩngĩrĩ kĩmwe, tondũ roho wa Ngai nĩ ũmwe. Githĩ ti arutwo mathire magĩkora andũ makĩhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesu akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire, ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha, no tũririkane ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ witũ, na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Rĩu ta njĩra mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo, na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist, nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy, kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ
ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai wao. We ni uiguite mugambo wa Jehova Ngai waku, ni wathikiire kiugo kia Ngai witu. Ndukareke ndaguthaitha ariu na ari ithe witu uhoro wa mothire thiini waku. Ndukareke urirwo ni kiugo kia Ngai. Ndukareke urirwo ni uhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti uhoro wa ma ni uthirite. Kwa njokerwo ni umoriire okura uhoro uyu wa ma. Ngai tuiguirire tha. No koima kanua-ini kao biũ. Woi, kanua-ini gaku ni uhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-ini gaku ni uhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-ini gaku ni uhoro ũrĩkũ wĩho, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-ini gaku uhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Uhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Uhoro wa Ngai ni ũkũrĩire ũgũkũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-ini gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Uhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-ini gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũria kanua-ini gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũria kanua-ini gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũria kanua-ini gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũria kanua-ini gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmoriire na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no gũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha, twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno.
ti uhoro wa mani uthirite ni umoriire okura na kurirwo ni kindu ni undu muritu muno korwo no tutauku ndukareke kiugo giki gikurire ndukareke kiugo giki gikurire ona atia ndukareke uhoro uyu ume kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa ma ni uthirite itanjira wirigite kwaria mari wega utegutigithiria wirigite kuhenania riria mwico wahenanirie ri umuthi ukubangite kuhenania atia. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite thiini waku umuthi no ukubangite gutunya biashara-ini iyo urutaga umuhenie kindu ni original na ti original no cio kubangite kwenderia kindu kia magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu mbeca icio na wahenania cioka moko-ini maku ri itirakwariria igakwira na kaĩ we tondu no randia mukimo kaĩ ni kunjia unjire nduraigua thithi mwathani arogocwo na kaĩ we tondu ona urathie kungura kiratu kia 7,800 kia red na black kaĩ ni kuhenania uhenanirie kata kionaga andu makigituka maguru ndikugura iratu cia kuiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Nie ni gugutara ndiragutara ngakwira atiriri tondu we ni witikirite gutarwo ri tiga Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika wega ariu na ari a ithe witu we uretikira gutarwo tarika. He mundu mwe wahurire thimu akinjira riu ri ngwendaga gucokerera Ngai ahonokie biu ngiuria atiriri kotara honokete biu ndirahonokete biu tondu ndoigite nie ndirihokekaga na gicunji gia 10 na riria ndaigire biashara yanyita thinga ngiambiriria kuona ndirona faida ingihota kuiga ciringi 300 o muthenya ma gicunji gia 10 ngamoyaga ngamaikia karimu muthenya umwe ngithie gutarari ngikora cia kinya 190 nganaki ngikorwo ndina thirĩ wa mundu ori ndarikia gutransia gicunji 10 agikinya nie kimunekera mbeca icio ngiona ucio anga niyo kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gicunji gia 10 kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria guthirĩra hau ni urenda kuhonoka Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Inui ni kuri andu mahonokaga nigetha magie indo. Nui Paulo hari undu aririe nundu ucio ni wikiraga ngoro yakwa kieha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipimu. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa-rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie,
Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai ri tumutuite magambut riria kweha nikuo tutengeraga. Riu ndenda kuhonoka pure day serious niguo anjirire. Riu ndenda kuhonoka pure day serious. Tondu andu ni mathiite makamenyera Ngai. Tiga kumenyera Ngai. Tiga kumenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mweyoneri weyonagira. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene. Amĩte aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete. Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega.
nigetha tuthaithe Ngai ndakae gututeane, tutikae gukorwo turi arege, tutikae gukorwo turi atue tukoima kanua-ini ka Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai tuiguĩrĩre tha ithuĩ, Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie ũkaruteania, Ngai tutambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na ithe witũ, kwaya gukorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gukorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ, na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ ũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ, nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani, nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji, tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya, mone kaba tanji kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini, na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre.
Ngai turirikane no tuiguirire tha to twi thiini wa ruciaro ruru mwathani ruru rukurakaritie muno karuteania Jehova tuiguirire tha turirikane ni tondu ni uri hinya ta jisi tumaga andu metie ithuĩ Jehova ni twaciga thi nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri tugerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ twĩre andũ Jesu nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cio nene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesu nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nicio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu nicio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri nigetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũmĩtie. Nĩ tũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo.
twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ mwathani rũkũrakarĩtie tũrekere namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciiga thĩ mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cio nene, cia ngumo, cia igweta, tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro, ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ, ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.